kuigwa mutumia ni athire thibitari araheo mwana kuria matura-ini kwiragwo ni araciarire mwana ahiro mwana ukaigwa ni athĩnjirwo no ngirora mam ati wakoraga mutumia ucio oima mugunda ainuka athi kuheo mwana awa mugunda ha murari horo wa wabici niki giki githiite na mbere itondu mukire na ciama o uguo agweta kwina atumia muracemania mwirora ri ni muraigwa mwina hinya wainuka ri hihi maituguo ni auka kurora kana uge kai gaka ni gakinyiha aririkana kwa nire akaigwa kiuga nire ndakugiaga ri ni wale wa kilo 4 riu we nawe warehe ga kilo 1 na nuthu maundu macio muramona gatakati-ini ka rika rianyu maundu macio mekuo ndirito na gwenda kuga utumia wa mundu ni personal responsibility yaku ta mutumia na utwika mutumia ngatha kana ngatha waku uraima na thiini either ni turathukuma either turathie office kana tutirathie ni responsibility ya kuwe mundu mumwene ona tigaru gukorwo wi mutumia as a person ni ndita karo ni responsibility yakwa go make sure ni ndiraria kuringana na uria kwagirire ni ndirahota gukorwo ngiciria ndiagirwo gukorwo ngiria mugate uyu njagirwo gukorwo ngiria ndume no not just because ya kugia mwana ni undu wa well being ya mwiri gukorwo ndina hinya wa mwiri ngina wa gukorwo ngihanyia na gukorwo ngikara miaka mingi kogwo hau hatire no ndu tungiuga ku justify the reason why atumia matari na hinya wa mwiri ni iyo agirwo ko responsibility yaku ta mutumia kana we ta mundu o mwithi gukorwo kianjia gufeed uria kwagirire kuma tene na ona korwo indo icio citironeka hari ori kana istiraremeka ni ndakwariria horo wa arimi aya urban no ukirime ici turakirima ucoke mbeca icio uthii ugure gatuma gaku ugure mukohoro waku ugure terere ciaku uhakikisha ni ura feed uria kwagirire niguo ukahota gukorwo wina well being ya mwiri na wakorwo we wina well being ya mwiri ni ukahota gukorwo ugiciara kada kena health gukorwo kirora muthuri na the rest of the family in a well being na challenge ira gwenda guikiria mutumia ni go take personal responsibility ya feeding program ya gwaku mucie either you're busy or not taru tani as Caroline de a young person the initiative na kambuni ni yakwa tureta tunalima young ni ya gusejia mindset kana meciririe ma ciana cie thukuru kana youth kuringana na uria mararora agriculture matige kurora agriculture tari demeaning mahote kumirora from a perspective ya ku understand turarima niki ugathii ukamuonia nyanya ino ri ikoragwe hano irimagwo na hindi irarimwo ikagirwo giki na giki first of all tukamba tugagikava uhoro wa safety ukamwira ndugekire dawa nyingi kiasi ta giki tondu na konisia kitchen garden tondu gutire na transfer ya mirimo ni gukorwo atukiregulate uhoro wa dawa ugacoka kamwira atiriri tondu ni ore producer ni ukuhota gukorwo kiria terere ugacoka ukorwo kiria manyeni macio mangi kogwo ni wongerera hinya waku wa mwire that is nutrition na balanced diet no horo cio tukoretwo tukiwina for a very long time no hindi ya corona andu ni maraonyitire pio turacoka tugathi tukera ngina kana karege class 4 warikia go produce ici indo cihana uguo ri mucie ni tui gutire na space no wakire na ka kitchen garden ta multi story kana uhangi na bucket niguo ngina mamri onokorwo uma wira ni gukora tu spinach tutu hana ni kumurugira irio njega tuga contribute towards food production na food security ya country ito in the end mwana ucio tondu ntwamufundithia kume munini tugakorwo twina mutumia mwega muno derito haria in the end thina uria wiho tha ici ona tukiendaga kuigirirwo ni ugukorwo ati twi thukuru ni nderirwo karo thomo twike ndagitari kogwo ndionire bata wa gugathoma na understand terere ra ndeithia atia kana ndume ka ndeithia atia riu tha ici ndi mundu mugima niguo ndiroka ngona ni turora na ni 1% Mboi kuruga nditwe kuruga tari we Karo mama no ikarie githere na marigu na sihi tokoro kwa baguthi kuri ngugu na kahika gwetha ugathome
ndikoe cabbage tondu ni initiative ndirageria kumuonia matiendaga kuria mboga tia na propaganda tukuria hanini tusimuhana hanini tuya example kasimu hanini ati uria vile vile turafisi as a country isi ya food security kana marakwa ndo maki na you have the right input, the right knowledge, and the right practice. You go to cover food security, food safety, and food production. Na mind kwa jia na kana kare kadini hadi kia yuthi kabuira ru mumo brain. Atiriri tutratita hata ugiocio hal tuone jonde gociarete kundu kungiri ni ha tutigitie itondu urakora the county governments itilea line na the national government todi horo igie food security hada maundu maria governor areka metukora arima avocado tiniguo akaya niguo akendia China avocado gati dura what you eat wa bethi uria kora dofa yo jo athi atuirie eroimako ya what you eat wakoro iria ri urakora andu makihe ng'ombe mai maguku no yoguo ate nguku ciakiirwo guku iguru ng'ombe ciakiirwo guku thi no tukiaria mugambo auta kilo angaigana no atuirie ri maima maguku nimo arahe ng'ombe nacio tukati tondu ona ithuĩ Gĩkũyũ na thirikari ĩragayo tutikagia muno gitikia ngirigaca ya muthuri na cio twendaga kuria kinga kwena mbeca cia bũrũri ũhoro input na kĩrĩ ũkaigua mwana nĩo matũraga mwitikio ma nĩ maũndũ mabatie gũkorwo makĩrora ona tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ ma nĩ maũndũ ta andũ arĩa akĩrĩma magĩrĩ kuga atĩrĩrĩ no na harĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩguo o ũrĩa njoka iracemania rĩ ona ithuĩ harĩ maũndũ marĩa twĩkaga rĩ nĩtũkwambĩrĩria kũgitĩra wakota mĩtu wa ngima rĩ ũroimako nocio ũrathĩa witũ wakota maũndũ tũbatie gũkorwo twĩna conversation harĩ mĩrĩre itũ kana o county hena kĩrĩa tũkoragwo that we are at, and that's where interdependence comes. Angĩkorwo Nyandarua gũkũria waru na iria batie rute wĩra na Kĩrĩnyaga nayo ĩhe mũcere. It's a comparative advantage. Exactly. Na now Laikipia matuhe nyama. Now Laikipia matuhe nyama. But mũndũ arenda their selfish nĩkĩo tũtangĩenda wĩra. Na kuga ũrete bwa that's why it's about our selfish desires. Urenda tenda kowo ndagudie weje thondeke kio thondeka kumenya atiriri na mundu athondekera. And that's what we have in the government. We have many mundu yara benefit yake atia tutekurora atiriri murimi ariteithika atia tarugo Nyandarua kwa jikuga ati ni muraka cold storage ya waruri iria mwene twena cio already muhotete guci consume wega niguo mu stop. Like first take advantage of what we have rather than to invest in infrastructure itagatuteithia. Thais tutirahota kuhunia thoko no ni urenda tuiga tuteithie nguri irio wega waru keyo ite nguri fati kuruta niguo ngione gya kwendia urakiriwo wagure muriendagia Nyandarua we are doing selfish reasons. Ugithi kwe murimi ndarabatara storage. My friend, murimi arabatara bataraitha igwithio ahote kurima. Murimi arabatara umuthondekere bara ahote gukinyia waru ciake thoko. Murimi arabatara umuthondekere policy atia kuhahamu ni undu wa packaging no ya arendia waru ciake. Guys, storage ya waru it's not a priority.
priority ni kuruta waru yakwa nguvu ndumete itora ria Kambata na kuthina thini ingikahota Kambata nä kå hä tå ka Charagita Charagita ä njororoku Kambata ä kä na ngobu guothe nä kä na ngobu Nyandarua nä nene rä u Charagita ä on the other end å ngä kahota kumä ria må rigo å cio å gå korwo ramikana kinya tondå harä maå ndå maya mothe rä å gå koragwo wigi access. We need na nä kä o ndä rauga atä rä we have misplaced priorities. Nä ndä rarä ma waru Nyandarua no wanjakä ra cold storage for example ndirakiuga nä guo kå hana ndigerwo nä he må ndå ndä rakä hå ra ndä rarute mawaru kä na ngobu no wanjakä ra cold storage Karau right na bara ĩrĩa ĩbatiĩ kũruta waru yakwa kĩna ngobu ĩmĩkinyie Karau maybe it's possible koguo ona wanjakĩra cold storage ĩyo rĩ ndĩraruta waru haha ndĩmĩtware atĩa at the end of the day mbura ĩkura waru yakwa ĩbuthĩre kĩ tondũ no korwo ndwakĩũririe mũingĩ ndwajũririe kĩrĩa ndĩrenda we ũreka kĩrĩa hakiri ciaku irakũra na kĩrĩa ũrona ta gĩgũgũteithia na tiwe kĩrateithia kĩragũteithia tondũ tenda-inĩ ĩyo hena kĩrĩa ũrĩkia mũhu hena kĩrĩa ũrĩkia mũhuko. It is time we considered our people. It is time tutige gũtuĩka selfish tũtatongoria. Let us create an environment egwĩtĩkĩria. By the way ti atĩ andũ aya matiũĩ kũrĩma ngoragwo macinani ndutaga na arĩmi na no ngwĩre ona gĩthomo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa mabuku ndakinya ground nĩ gĩgũ challenge because these people have had the experience, these people have seen the dynamics andũ makuĩmĩu na megũkũrwo njĩra na kĩrongo no this is not working, this is what is working. So they have the knowledge. Okay. But are they motivated to use the knowledge? Rero nä ndä mwä ta må thenya å ngä tå gä tithi hakiugo gä aku kä a må ico Karo kå rä rika rä anyu rero tå gä tiria niä ingä enda kwä ra thirikari we want to take positions iria citwagä rä ire ta arĩmi na ta yuthi ũrĩmi-inĩ ũcio ũrĩa ũngĩhota ku understand thĩna wa mũndũ nĩ gũthiĩ iratũ-inĩ ciake na kũiga mũndũ ũramenya iratũ ciraturĩra kũ policy making-inĩ na leadership ya position icio cia agriculture ĩyo nĩyo solution namba ĩmwe tondũ niĩ nĩ ndĩramenya kana mũndũ ũcio nĩ aramenya thĩna wa arĩmi harĩa ũrĩ thĩna wa yuthi harĩa ũrĩ food safety nĩcikarĩrwo boardroom nĩ gũkorwo akĩmenya thĩna ũyũ ũkoragwo umĩte na mũgũnda ti boardroom mũndũ wĩna background information ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo niĩ my plea to the government nĩ ta rĩu tũreka campaign youth are very important na nĩ ngwenda kwĩra youth na ndiratuĩka political ona ici tũraheo platform cia kwĩyarĩrĩria o ũguo maratwenda oro rĩu nĩ mendelee gũtwenda piũ even makiria even after thirikari yakĩingĩra nĩguo tũkorwo feedback ĩrĩa tũramũhe thaa ici nĩyo feedback ĩrĩa mũrĩmi arabatara. Okay, thank you mũno. Muthuriti Macharia tå gä tiga rero ona mathaa makwa njikarä mathaa ma mwandĩki witũ wa mohoro maithaa ma Njambi wa Njaũ kiugo kĩa mũico ngwenda gũthaitha rũrĩrĩ mũno kwanza nĩ mwena ũyũ wa kĩrĩma tondũ nĩ tũhotometie mũno nĩ ũndũ wa kũrora mbeca tũkariganĩrwo nĩ wega wa mũndũ na ũrĩa mũndũ abatiĩ kũhũthĩra kĩrĩa Ngai ombire nĩgetha ahote kwĩikaria. Nĩ ngwenda kũmathaitha mũno mĩhũthĩre ya ndawa ĩnyihio na ĩnyihio makĩria na tũhũthĩre indo iria equal alternatives tondũ nĩ tũrĩ alternative ingredients tũhote kũruta irio na noyo njĩra ĩrĩa ĩrĩtũhotithia gũkoragwo twĩna irio njiganu mahinda mothe njoke ndĩkĩrĩrie na kũmera atĩrĩrĩ twoka ũhoro wa mbegũ nĩ mahũthĩre mbegũ iria ikuo cia kĩmerera ta mbembe ĩrĩa yetagwo gĩthigũ mbembe nginya ĩhotaga gwĩtiria mbura yanyiha no ũkagetha kamũcakwe no ũhoro ũyũ wa mbegũ ici ithiĩte igathondekerwo rabu ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũno tũwĩige kando na tũhote gũkorwo tũkĩhũthĩra mbegũ iria at least twĩ sure no nginya tũkagetha kĩndũ na irio cia kĩmerera mwere mũkombi na indo icio. Jane Karuthia njĩra nĩ akũgeithia mũno nĩ agũgũcaria ũkiuga ũhoro Jane Kiruthi. Ngiuga ũhoro ngwenda gũ challenge every citizen. Your health is your responsibility. Tuĩka concerned na cautious na kĩrĩa ũrarĩa warwara tũtikatire handũ tũkaina policy
wakua andu aku nio makona thina. Be responsible of what you consume. Make sure ura consume kindu uramenya kuria kiumite na kindu kirakuguna. Na ntondu uhoro ucio gutire kuongerera kana kuruta ucio etagwo Ann Njuguna kuma Solidaridad na ningi Karo Mwangi ni murimi undu mwe na Sharuthi Macharia na kakari uhoro irio cia muoyo noa hwaini tukorwo twina Professor Ngui Njoroge hamwe na Michael Njenga ekura mwana wa Kirinyaga akirumirira uhoro igi Mashujaa uria kuragithie na mbere nake Professor tukorwo twi hamwe ithuothe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio ya Inoro itanathie kuri Jabi wa Njau ithagumia ritu ria umuthi riuma Akorintho wa mbere 15 kamweri ka 26 irauga tho ya muthia iria ikahotwo niyo gikuo. Tho ya muthia iria ikahotwo niyo tho ya muthia iria ikahotwo niyo gikuo. Kiugo kia Mwathani Akorintho wa mbere 15 kamweri ka 23 tukamba guikiria na kaida tari haraya Jabi waja unya ukorwo tumenyithia maria mahanikite thiini wa metha itu ya mohoro mugie na ihinda riega muthenya mwega. Thibitari hakuhi nawe ni yagukinyira ino haha. Body condition. Mundu wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tucionie ukinya maga. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wina mwana wa cukari ako agiteki insulin. Kironda kia nda wina kĩo nĩ kirikaga gĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũratahĩka thakame. Wĩra ũyũ tũrutaga wa gũtungatĩra andũ nĩ wĩra Ngai atũhete. Mũndũ ũrĩa ũĩ agatuĩrwo na kũmenya gwake na ũrĩa ũtoĩ agatuĩrwo na kwaga kũmenya gwake. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Ona mundu ari mugima ona kinyitie miaka 70 ni akoragwo na kana thiini wake. Ukoraga andu acio mena kana thiini kena ruo togatia thomithirio. Mundu ucio mwana ona no ende kumukundia githomo nginya na giciko. *487#. All your bills in